Gatagati ka muciĩ munene wa Nairobi turacera nduka-inĩ ĩno ya wendia wa iheo. Gatagati ka iheo ici nĩ mahũa marĩa mathondeketwo na noti cia mbeca. Eva Wambui wa Ndisho niwe mwene nduka ĩno. Aratarĩria ũrĩa maũndũ macenjetie kũrũmĩrĩra mũkana wa bengi nene ya CBK wa kũhũthĩra noti cia mbeca gũthondeka mahũa na njĩra o yothe ĩngĩcũngĩrĩria noti gũtarũka ona kana gũthũka ũndũ ĩtangĩhũthĩka rĩngĩ. Andũ marastepaga mbia rĩu ĩyo nĩyo ĩrarehire thĩna biũ tondũ arĩa marastepa na mũciĩ rĩngĩ nĩ andũ arĩa mararĩ erũ wĩra-inĩ ũyũ. Ndũĩ nĩ wĩra wa kila mũndũ, kwĩ mũndũ ararutĩra nyũmba kĩ na ũngĩ ndanakorwo na time ya gwĩka research. Rĩu ũcio arathiĩ akoya stapler agastepa na nona nĩ mbia njerũ onakorwo no ngũrũ rĩ mũndũ ũrĩa arĩthi kũrutania rĩ ĩyo nĩ ĩgũtigwo na ĩtarũkĩte. Rĩu nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũraumĩire. Ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku maũndũ marĩ ngũrani kumana na wĩingĩ wa order cia mahũa maya. Wambui akiuga mũkana ũyũ ũrokire hĩndĩ ya kĩmera kĩrĩa gĩũkaga rita rĩmwe o mwaka. Valentine ĩkoragwo nĩyo season ĩrĩa mahũa maheanagwo mũno thĩ ng'ima ona to Kenya. Rĩu koguo nona maheanire mũkana ũyũ mweri wa kerĩ. Ona kaba mangĩaheanĩte rĩngĩ thutha biũ tũkorwo na time ya gũkorwo nĩ twetha ũndũ ũngĩ tũngĩka. Hĩndĩ ĩyo ngĩta thaa ici thimũ ciarĩraga kũrĩra andũ makĩ-place orders tondũ mostly last year ona this year mũbango warĩ tũhinge kuoya order by date 10 nĩgetha tũgakorwo na time ya gũthondeka mahũa mau tondũ nona nĩ ũndũ ũreka na moko ti kĩndũ ũragũra ũkendia. Ota onjoria angĩ Wambui aratarĩria atĩ rĩu acoketie magũrũ bara nginyo gũcaria njĩra ingĩ cia kũgucĩrĩria agũri kuona we ndeharĩirie gũkua ngoro ona kana gũcoka mũciĩ ate mwĩhoko. Biacara nĩ ĩcokete thĩ no rĩu kĩrĩa tũreka nĩ kũgeria maũndũ mangĩ maingĩ o marĩa mũndũ angĩhota nĩkĩo ona tũrehete iheo ingĩ mũthemba ta ici na ta ici. Maugire tũtigastepo tũtigekĩre salt tape na tũtigakũnje. Rĩu wekĩra mbia haha thĩinĩ ũguo toguo wekĩra rĩ ũgacoka ũgekĩra salt tape karatathi. Ĩndĩ ona ndũkũhutia mbia handũ. Wekĩra karatathi ũkoya ga stick ũgekĩra ũguo nĩgetha rĩu ũgũka ũgacibanga haha kaũndũ ta gaka. Kwa ihinda rĩrĩ wĩra ũrĩa mũnene araruta nĩ kũiguithia customer ake arĩa maigithĩtie order cia mahũa ma hau kabere gwĩtĩkĩra mũthemba mwerũ wa iheo ona kũhana ũguo akiuga no maratara hathara kuona nĩ maragũrĩte indo nyingĩ mũno cia ũthondeki wa mahũa maya mbere ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa Valentines kiumia gĩũkĩte. Rĩu plan nĩ kũhoya the public mambe metĩkĩre this new pattern of flowers tondũ gift nĩ gift na ndĩnathiathia thĩ tondũ mbeca no iria tũramahe so metĩkĩre mahũa maya merũ na matũhe wĩra tondũ Valentines no iroka na ma-place orders icio na rĩu tondũ at least gifting nĩ yacenjirie ti ũrĩa yarĩ tene. Thikũ ici andũ nĩ moĩ wahe mũndũ kĩheo nĩ akenaga. Thengia ya gũthũka kwa noti iria irahũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa mahũa maya ciũria ingĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria nĩ ũgitĩri wamo na kana nĩ kũrakoragwo na ũhũthĩri wa mbeca cia ibango rĩrĩa mũndũ aheana order yake. Customer no amwe arehe mbeca arehe ta thaa igĩrĩ na atũre ihũa aragĩra thaa thita ĩyo nĩ option 1. Kwĩ arĩa mahũraga thimũ tene akauga rũciũ nĩ ngagĩra ihũa rĩrĩ agatũma mbia na M-Pesa tũgathi bengi tũgacenjanĩrio mbia. Rĩu ndĩkona atĩ na gũikara na mbia kana no nginya ũkorwo na cash. Nĩkĩo ũronaga wĩra ũcio mũndũ wothe nĩ ararutaga tondũ ũrabatara capital nĩ customer. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.